Riri Ngabana Badilisha athiĩte na mbere na kwambĩka thirikari yake augĩte wa mbere egũthũrima aruti a wĩra amu kũrĩ na riboti ironania atĩ kũrĩ na maabitha a matharara makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ĩtagĩrĩire. Nĩ riboti njega na nĩ mararutire wĩra mwega, nĩ mathiũrũrũkĩte kaunti ĩno yothe makĩonaga kũrĩa project irakagwo, nĩ marorete nginya asset citũ kũrĩa irĩ na ngari citũ kũrĩa irĩ, nĩ marorete aruti a wĩra maũndũ mau mothe, na marutĩte wĩra wega professional. Kũringana na Badilisha, kũrĩ na andũ 360 mataramenye kũrĩa mandĩkirwo wĩra, na arongerera atĩ oro mwaka thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 80 kũrĩha mĩcara ũndũ ũrĩa ũratwara kaunti ĩno hathara. Twĩna aruti a wĩra aingĩ mũno ega na nĩ marutĩte wĩra mwega mũno, no nĩ tũrona mwandĩkanĩre wa wĩra nĩ ũrakoragwo wĩna signage tofauti na no twende onacio mandĩkĩtwo nĩ chairman aiko nĩ mathiĩte through the right channel na nĩ aruti ega nĩ tũramabatara, no kwĩra tũkwĩra board rectify ũndũ ũcio aikorwo nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo, no aikorwo nĩ mũndũ wandĩkirwo na ndagerete through the normal process, ũcio nĩwe tũrauga ndagĩgũkorwo wabici. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gũtemanio kwa riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩguo gũthuthuria mĩhang'o yothe ya kaunti ĩno ũrĩa ĩhana, Ngabana Badilisha nĩethanĩte atĩ tarĩki 5 ya kiumia tũrorete aruti a wĩra othe arĩa mandĩkĩtwo nĩ kaunti mekinyie wabici-inĩ nene cia kaunti ĩyo na maratathi ma kuonania ũrĩa mandĩkirwo wĩra. Harĩa tũkinyĩte tũrakinya ihinda rĩa gwĩta andũ a EACC kana andũ acio angĩ, we are still within our mandate. Twĩna ũhoti ũcio, ũguo exercise ya mbere nĩ yarĩka, ĩno ya kerĩ bado no itũ ta county, nĩ tondũ nĩ tũgwĩta head of departments na tũmere exercise ũrĩa tũrenda kũmĩka na nĩ mekũmĩ undertake tũgĩteithania ithuothe. Oho Badilisha augĩte atĩ kandarathi iria ciaheanirwo na njĩra yothe na watho ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ kũrĩhwo, ĩndĩ iria irekwĩrwo gũkorwo ciaheanirwo mĩtaratara ya watho ĩtekũrũmĩrĩrwo cigũtũngio ũrũrũ wa watho. Arĩa marutĩte wĩra wega nĩ tũkwanjĩrĩria rĩu kũ process mbeca ciao nĩgetha mahote kuona mbeca ciao na mathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao, no nĩ mekũgerera mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa marĩhi ma mbeca cia thirikari, makuonania atĩ nĩ mawĩra warĩ mũheane na ũkĩheana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũkĩrutwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire na twathiĩ kũra ground tũrona wĩra ũcio wĩho. Kũringana na riboti ĩno, ngari cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na Ngabana Badilisha arutĩte mũkana kũrĩ matereba akiuga ndegwĩtĩkĩra kunĩra maitho arĩa othe matarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, akĩongerera atĩ thirikari yake nĩ kũgathĩka mawatho mangĩ matiganĩte ma kwagĩrithia ũruti wa wĩra honge-inĩ ciothe cia thirikari. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.